Muthia barabara ya Juja Farm nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Mũrurumo wa maragita maya na kwambĩkwo kwa mĩhang'o ĩno nĩ ũndũ ũcokeirie aikari a Athi, Sarama, Mathito na Karimoni mwĩhoko wa ũtheri mwerũ, ũndũ ũrĩa ũkinyĩtie mũthia makaya ma mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. No nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa thĩna na ruo rũnene mũno, na rĩu nĩ tũrona kĩrĩro kĩa mũikari wa Juja Farm nĩ kĩiguĩkĩte nĩ thirikari ya Jubilee, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna marĩa mothe makoretwo thĩinĩ wa barabara ĩno, marima, mĩtangĩko mĩingĩ, kũhũthĩraga ihinda iraihu mũndũ agĩkinya kũrĩa arathiĩ, aikaria na gũkĩanda, na nĩ tũĩ kũndũ gũkũ nĩkuo kumaga matirio iria nyingĩ mũno cia gwaka barabara. Kwa mĩaka mĩingĩ ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte atongoria makoretwo makĩmainia gĩcandĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo marikĩtie irima rĩa mĩtangĩko mĩingĩ ya mĩthiĩre. Nĩ gũkorwo mathĩna marĩa tũrĩrĩire barabara-inĩ ĩno nĩ mathĩna maingĩ mũno. Niĩ kuma ndĩ kairĩtu kanini kũndũ gũkũ nĩkuo twatũraga gũkũ Saico. Ũguo barabara ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo ĩ njega, no mahinda-inĩ maya nĩ tũracokia ngatho nĩ thirikari ya Uhuru na andũ arĩa othe mararutithania wĩra nake. Atumia aritũ nĩo makoragwo thĩna-inĩ mũnene amu aingĩ maheagĩrwo ciana barabara-inĩ ĩno, miumĩrĩre ĩremete na andũ kũrwara mĩrimũ ya gĩthũri nĩ rũkũngũ rũrĩa rumaga barabara-inĩ ĩno na ngari gũthũka. Rũkũngũ naruo andũ aingĩ nĩ marwarĩire asima barabara-inĩ ĩno, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragathĩrĩria thirikari ĩno tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ manene, mathĩna maya mothe nĩ megũthira. Atumia marĩthiaga wega, athuri akũrũ marĩthiaga wega, ona andũ anini marĩthiaga wega, magĩthiĩ macukuru matirĩthĩnĩkaga, kinya gũgakĩaga mĩkora nĩ ũndũ wa marima marĩa marakorwo barabara ĩno. Kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũkengetie ithithi cia mĩhũthĩri, makiuga rĩu mĩthiĩre nĩ ĩkwagĩra, wonjoria kũrirũka, nao aigithia kwambia gwaka nyũmba iria ciarũgamĩte nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ũthũka. Nĩ njũĩ biacara rĩu nĩ ikũgacĩra, arĩa marimaga rĩu matigathĩnĩka rĩngĩ nĩ irio cia gũthũkĩra mĩgũnda, na arĩa magũrĩte ploti, tondũ andũ nĩ aingĩ mũno magũrĩte ploti matũrĩte metereire rami getha moke make, ngamenya rĩu nĩ magũka gwaka, kuo nĩ itũra rĩgũkũra na njĩra nene mũno. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 31 na ĩtanyĩtwo kũnyitithania gĩcigo kĩa Juja na barabara ya Garissa kũgerera Gatuanyaga mwena wa Thika. MCA wa Karimoni agĩcokeria thirikari ngatho augĩte waki wa barabara ĩno nĩ ũgũkorwo wĩ mũrĩku gatagatĩ ka mwaka ũkĩte, akiuga rĩu Juja mĩgũnda ndĩragũrĩka nĩ goro. Na tondũ gĩthirĩ-inĩ gatibuthaga, aikari a Juja marauga thirikari nĩ marĩhĩte thirĩ wa kwĩrĩrwo, makionania gĩkeno kĩnene thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ haha barabara-inĩ ya Juja Farm, gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.